Nĩ ndacokia ngatho na ndina ngeithi ciaku wa mbere kuma kũrĩa Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ Tambaya. Ndĩrarĩ kuo weekend na tũranyitanĩra na anake matwaraga boda boda handũ hetagwo Tambaya Shopping Center, handũ hetagwo Gaithũmbĩ na handũ hetagwo Gaikundo na Kanunga. Anake acio tũraragia nao kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA wa Tambaya. Na mathomithagio nĩ mũtungatĩri wĩrutanĩirie mũno gũteithia mbeũ njĩthĩ. Kauga anake aya nĩngwenda kũgeria kũma empower na twagĩikara thĩ na hau ndakĩmerire tondũ nĩro ndagĩtagwo njoke mũthenya wa ũmũthĩ na ngĩkĩmera nĩ ngoka. Magĩkĩnjĩra ndoka ngaheana ngeithi ciao na rĩu ndĩkĩmendithĩrie wega thĩinĩ wa wĩra wao nginyagia wa ũmũthĩ, na anake arĩa othe marerutanĩria o kũrĩa marĩ na airĩtu na mbeũ njĩthĩ arĩa marageria kwĩrutanĩria harĩ maũndũ marĩa mareka ona economy ĩrĩ na thĩna handũ hothe Kenya ya rũma na makĩria kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Ndĩmendithĩrie wega na ndĩmahoere Ngai marĩmie gũkumia wiki ĩno twambĩrĩria na maũndũ marĩa mothe megwĩka makorwo makĩrĩ na umithio. Na koguo nĩ ndagĩũka kahora kuma kũrĩa Nyĩrĩ ndinahanyũka. Na gũtirĩ na nĩ kumĩte o gatene. Nĩ ngumĩte o gatene na gũtirĩ na ũru kũrĩa kĩrĩa gĩkĩte no heho kwĩnayo nyingĩ. Kwĩna heho biũ no Nairobi nĩ ndakĩigua kwĩna korugarĩ. Gwacenjia kidogo. Rĩu ũhoro wĩgiĩ Kĩrĩma we rĩu gwaca Nyĩrĩ kũu nĩkuo mũrahostĩte mũcemanio ũrarĩ mũnene mũno makĩria. Na ndakenire mũno makĩria ndaigua no wonekana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria ũhoro wĩgiĩ Kĩrĩma kana gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri gũthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa. Na ũrarĩ mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ kana ndiũĩ mwena waku we woni waku nĩ mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere rĩ tũtanaingĩra rĩu kũrĩ individual ũrĩa makorirwo makĩaria rĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndĩrarĩ kuona nĩ ndetĩtwo nĩ gavana wakwa, gavana Mũtahi wa Kahiga tondũ nĩ ũrarĩ host na ngĩmwĩra gavana ũrĩ host ndingĩtĩra mũcemanio nĩgetha tũke tũgĩkũnyitĩrĩre nĩgetha ũhote gũkĩhost magavana marĩa mangĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo nĩ ndagĩthire na ngĩgĩthikĩrĩria ũrĩa gwagĩciragwo na maũndũ marĩa mathiaga na mbere. Ndagĩrĩ na ihinda ona rĩa kwaria na rĩrĩa ndaririe no nyende gũcokera mĩario ĩrĩa ndaririe na njĩra nguhĩ mũno tondũ nĩ nda challenge magavana macio twarĩ nao mũthenya ũcio na ngĩ-challenge na atongoria aitũ a Mount Kenya tondũ nĩ ndamerire na ngĩmahe ngerekano kana karũgano twaheagwo rĩrĩa twarĩ anini. Tweragwo nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩmwe hiti cionganĩte kũndũ werũ-inĩ cikarĩte handũ ihũtĩte mũno. Na tondũ ũrĩa ciahũtĩte ciarora kũrĩa igũrũ matu-inĩ cionaga tarĩ mathunya marĩ kũu na ikambĩrĩria gũikara hau igeciria kũrĩa tũngĩkinya atĩa kũrĩa igũrũ nĩgetha tũthiĩ tũkarĩa nyama iria irĩ kũrĩa igũrũ tondũ nĩguo tũkĩhũtĩire gũkũ thĩ. Ona maugaga nĩ werũ wa matheca ũrĩ kũrĩa igũrũ na makiuga rĩu tũkwambata atĩa kũu. Maikarĩte ũguo makĩona kagogo gokĩte gateng'erete gakĩhĩtũka na rĩrĩa monire kagogo makĩona angĩkorwo kagogo kau karĩ kũrĩa igũrũ ona ithuĩ no tũhote gũkarĩria gatwĩke atĩa gatwambatie tũthiĩ tũkarĩe mathunya. Na makĩrĩ hau nĩ magĩtire kagogo nako kagogo gakĩona assignment yo nĩ nditũ no gagĩka atĩ gakĩona nĩ gekũruta. Koguo gakĩmera mũnyitĩrĩre na haha na hiti cikĩambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra. Hiti ya mbere ĩkĩnyitĩrĩra tũmathagu twa kagogo, ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩkĩnyita kũgũrũ kwa hiti ĩyo ĩngĩ nayo ĩkĩnyita mũting'oe. Rĩu nĩ wagĩciona ĩnyitanĩte raini ng'ima kuma kĩoro wa haha hiti ta igana rĩmwe na kagogo nĩko ke harĩa mbere. Na rĩu othe metereire kwambata mathiĩ werũ wa matheco. Na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ acio nĩ makinyire hiti icio nĩ ciakinyire kũu? Rĩu ngĩmera twĩna thĩna twĩ Mount Kenya tondũ nĩ tũregete gwetha kĩroketi kĩnene kĩngĩtwambatia na rũgongo na tũgakorwo twĩna thĩna nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩharĩria na njĩra ĩrĩa ĩgwete agĩe na hinya ũngĩhota gũtwambatia. Mũndũ ũrĩa kana andũ arĩa tũrona no ta kagogo kau. Ithuothe nĩ tũrenda gũthiĩ na twĩna tamaa na hamu nene mũno ya gũthiĩ na kũu but harĩ andũ aitũ rĩ kĩrĩa tũrona no kagogo. Na rĩu rĩ twakinyire hau akuga atĩ gũtirĩ tũtingĩona kĩndũ kĩnene nene ona kĩroketi kĩnene ona gĩtege kĩnene kĩngĩtwambatia no tũkorirwo na kagogo. Nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ atongoria aitũ nĩ maregete kũruta wĩra na hinya. Na ndauga wĩra na hinya ndauga wĩra wa siasa. Nĩgetha ũkorwo ũrĩ mwana siasa ũgwĩtĩkĩrĩkana thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ gĩothe East na West
no nginya urute wira na hinya makiria kana uroga kurutira muingi wira kana maundu mothe wa mbere kurutira muingi wira na hinya na wa keri ona kugeria kwariria muingi na kwinyitithania na muingi makiria muno wira wa siasa tondu nigetha utuike ati niwo gukorwo uri mugambo wa Mount Kenya ndungikorwo uri mugambo wa village yaku kana o we mwene tondu nyonete atongoria itu ingi ni marerora muno ni mareyenda muno makarega kwirekereria kuri muingi nigetha mahote go transverse kuma itura rimwe nginyagia riria ringi na nie ndamerire ngimera hau ngimera magavana marafiki wangu na atongoria itu wa Mount Kenya mumenyage utingituika ati spokesman wa Mount Kenya ekuonerwo thiinde wa press conference ati uri ikarago guo we ugeta andu a mohoro wiki imwe kana thutha wa mweri umwe ukamatukania hau dabra na nginyagia watuika katuni hau uguo twakona tukatindo tugitheka ni urora akiaria yani uguo tiguo ugutuika spokesman wa Mount Kenya ndugituika spokesman wa Mount Kenya otoguo governor mwaraugire ati tondu wathie mutitu thiku cigano na waumira riu auga ni watuika spokesman ndugituika spokesman nginya micemani-ini teyo apana nigetha utuike spokesman na nigetha utuike mundu ungitikio na mundu unyitiriire kana ungimenyeka ati no anyitirire andu a Mount Kenya kana ona itura ria ringi wa mbere no nginyagia andu makorwo ni maiguaga mugambo waku na mugambo uria maiguaga ni mugambo uramateithia wa kumatetera ti mundu wa gutetagira anene aria angi kana ni mahititie kana matihititie ati urathie urona urenda nigetha wendwo muno naku na ngimera undu uria ungi ni ati ndungituika spokesman tondu ati ni waitiririo maguta ati witiririo haria mwisho ni ugoka wiro riu we niwe tweka atia ni maheni utingihotekeka no nginyagia urute wira muritu makiria wa kuma itura rimwe uthie riria ringi ona na witikirike thini nginya wa matura-ini that is it ona ugetha taru ugetha gite kia mbunge ndungikara o Nairobi uge ati gathie mashinani mieri 3 kana mieri 6 ya mwisho ati hindi o riu ni ngathie riu ku na mabesha tisi andu uthio tisi andu ku wambi kumaririo kimeraga no nginyagia ume village to village church to church funeral to funeral mathiko nginya maria magi ume kanitha-ini nginyagia ringi ume uhiki-ini nginyagia uri ungi ume kuhingura mai maya nginyagia maria magi ume kunyitithania muingi na kumateithiriria kuma ha nginyagia haria hagi no nginyagia wike maundu macio riu kwi mundu Mount Kenya tukoretwo tukiona agika uguo na niguo niguo tugukorwo tukiurania na nigetha tondu we ukoretwo wi haria utongoria-ini no korwo ino ututeithie ku identify mundu muthakorwo tukiona ringi ukoretwo ukiruta wira ucio na koguo thiini wa ithaa riri tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wigie njatukano iria ikoretwo ho thiini wa kirima ukaigua kwina west na kwina east no ukaigua andu a east ni moiga riu ithuĩ tutikwenda riu gutinda haha tukirwa ngaciarire cia ikurukire rita riri ni ritu na no nginya mukorwo mugitunyita guoko na maundu maingi makoretwo magigithie na mbere na makiaragio muno makiria weekend irakihitukire no mbere ne tukorwo tukiambiwa miario iri irakorirwo ikiario kuria mwena wa Nyeri uyu ni minister Munya reke tuigue uria marakorirwo magikiaria thiini wa mucemanio uria marakigomanite. Hatutakubali mtu yoyote kuja kutugawanya sisi. Tunaelewana? Sisi watu wa mlima ni watu moja. Historia yetu ni moja. Mila zetu ni moja. Na hata kule tumetoka mbali tulikuwa tunapigania uhuru tukiwa pamoja. Si ndio? Kwa hivyo wale ambao wanajitafutia uongozi ama viti kwa njia ya kutugawanya sisi hatutakubali. Sasa all of a sudden nianze kutuambia vile watu wa East ati wamedharauliwa na nani? Saa hii ndio unadiscover miaka sasa imeenda ndio unaanza kudiscover kuna East na West. Leo hatukuja kutafuta kiongozi ya Wakikuyu au Wagema. Hatukuja kutafuta kingpin. Hata hiyo kitu sijui inatokanga wapi. Mutongoria ni aliumbera. Wona ule wekuo alikia wira wa? Ekana tiku.
niseme hatutakubali mtu yoyote kuja kutugawanya sisi. Tunaelewana? Sisi watu wa mlima ni watu moja. Historia yetu ni moja. Mila zetu ni moja. Na hata kule tumetoka mbali, tulikuwa tunapigania uhuru tukiwa pamoja. Si ndio? Kwa hivyo wale ambao wanajitafutia uongozi ama viti kwa njia ya kutugawanya, sisi hatutakubali. Sasa all of a sudden nianze kutuambia vile watu wa East ati wamedharauliwa na nani? Saa hii ndio unadiscover, miaka sasa imeenda ndio unaanza kudiscover kuna East na West. Leo hatukuja kutafuta kiongozi ya Wakikuyu au Wagema. Hatukuja kutafuta kingpin, hata hiyo kitu sijui inatokanga wapi. Thengio muno makiria acio ni atongoria aria maragithiete kuria mwena wa Nyeri makiaririria uhoro wigie mucemanio uria maragithiete, na ndrona hau uria wakiri governor wa Kiambu agikiuga matiathiete gukorwo magietha no mutongoria thiini wa Ngema reke tondu Spika akiri kuo magitwire niki makiaragiriria, nake Munya aragithuka muno makiria hau arakiuga aroria niki kiratuma andu amwe ni hindi maroka nirio maramenya ni gukoragwo na East na West na kuri na miario turakorwo tugietha tugo tugithaka iria na irakorwo kiario kuria mwena wa Meru na iria irakionekire gukorwo ringi kionania maundu titamega uria andu maragiciria mucemanio urakiri wake agikorwo ti gugietha no mutongoria. No njuge uhoro wa kuga ati mutongoria ni ariumira ri mutongoria ngiri mumiru na mundu atuikaga mutongoria ati wa region ni akorwo ni tuge ni hihi ni Kabogo urenda gutuika mutongoria ri Kabogo ni digwiciria ni ndamoigua kuria Nyeri na ndirenda kwaria uguo ati ongiaria uhoro wa Kabogo ona turore ona Peter Kenneth turore ona hihi ona Mwangi wa Iria ona governor wa iguru ndiragwetwa andu aria maikoragwo hihi ketugo na Kionjuri ni agerangagia we Kionjuri ni agerangagia we ni ukumuigua Meru no muigue Nyeri no muigue Laikipia but aya angi othe ri you know ndimaiguite ngamaigua kura gwitu mukuru-ini aigua ati mundu na atongoria mukuru-ini kuri ugo makiaria ndika magietereire 2022 ni ndo mundu agokambiria gugicemania but oni undu mundu agikorwo agika throughout ndika no ranyita tari uguo onore cabinet secretary ona mundu ta Munya uguo nake akoni arenda ri aguru kwena namba ya Spika wa Nyeri kana majority leader wa Nyeri kwena namba ya Spika wa Murang'a na majority leader wa Murang'a aguru gukorwo na micemania akoretwo agika na MCAs yako from time to time okwaraniria ni agiru no gukora ikara uguo ri ageta ma MP makura Laikipia magaikara ri makaraniria ari o Meru na ni agikorwo agikorwo na nduku ngurani agaikara uguo ageta atongoria kanitha kuma matura macio magaikara thi no kuri mundu wikaga uguo andu aitu ni magutarire no kiria mekaga ingi no kunegena maranegena ati andu ni marathii Karen kai mareciria ku Karen no uritanaga Karen ri kai mareciria ni akiakoragwo agika ni kwibanga inyuĩ ko muti kwibanga ri murenda guka kwambiriria kurira ndagika ya muico mugitengeranagia guku we owe wathi kumira karigo no nie muturi athi kumira of which I don't agree ndiretikania nake uraumiraga nie toruro nake ri ndungiikara ona kuguturite ku ati muthenya wa muico uke ati uhaniru ati ni waumira ru ati ni watuika spokesman nie ni ndiraigwa ri spokesman wakwa nie Kaguchia ndata Spika ri ndata mutongoria wa county na pia mutongoria ukiri na andu makiaranagiria nao ri ni ndirakufi ni ndirakuigua no oigaru mundu ndagirwo gukorwo agiikara oro haria eterere nginya ndagika ya muico ndukona ringi muturita arakionire gwa roiga atiriri reke ndiyumirite na tondu ndabara guku ndiro na mundu ono murenda kwiyumiria riu githina kiri orona kiri kuo ri ni kiu na riu mwiyumiririo cio ri ona ndungiruta wira akorwo wi mutongoria wa Mount Kenya na ni urenda kuumira nigetha utuike ati no utongoria andu a Mount Kenya no nginyagia wambiririe grassroots na no nginyagia umeja ya itura riaku no nginyagia menye akorwo uri Murang'a no nginyagia menye atongoria Nyeri nia atongoria kanitha ni ariku atongoria a maundu ma community ni ariku no nginyagia menye no ti ati gutuike ati uricemanagia na athuri hihi kuri elders ya Kikuyu Council of Elders na kuri kiama kia mari haria uguo athuri anini haria uguo atatano uguo
atwiciria ati wacemania nacio haria uguo ati we no warikia wira te maukwaririria guku gutiri undu tocio no nginyagia wambiriria haria macinani na ndirauga uguo ngenda kuga ati athuri acio tiega kana matiagirire no gucemanio nao acio no mucemanagie nao no nginya ucemanie nginyagia na aria angi mari kuria macinani no nginyagia ucemanie na atongoria kanitha no nginyagia ume itura uthirira ringi no nginyagia umenye ni ata kurathi na mbere thiini wa matura mothe no nginya makorwo mari aho uguo na ndini ngikiratu mandu magutare kari kigiatumire maiyo ni andu acio maracambia kuria Karen gwituika ati nio maraiguika makiria yao thiini wa matura mao ikano ranyita ni tundu mundu ni aroka agathie thiini wa matura mothe akaraniria na andu magaconnect nake inyuothe andu aya ituri kuri mundu ugiritio akorwo akirinyaga ri ni ugiritio kuma kirinyaga uthie Nyeri ucemani na atongoria Nyeri waranirie nao muikare thi nao akorwo ri wa Meru ni ugiritio guthie Murang'a uikare thi na atongoria Murang'a akorwo ri wa Kiambu no kugiritie kuma Kiambu uthie Laikipia uikare thi na atongoria kukana na Ikuru but andu itu matireka uguo andu itu riu metaniriire hari uguo mundu wothe wina ritwa inene uyu athie kumira makamuringa uyu athie kumira riu wira turaruta kuria no wira wa guthiururuka na kuringa na kiongo no tuge ni wendi ukoretwo wi gategate ka atongoria gicigo gategate ka Afrika tondu ukithikana matuko mathirite ri kwendekene thiageragia gukorwo akiyumiria no kaigwa bara ni cianeneha muno makiria ucio angakiki ukaigwa o mutongoria thie kuyumiria ku Nairobi na ha Java ekekwire andu ni mari itheru muno ako ni ukwiyumiria ri ti guku Nairobi ni uingire kuria macinani ni itakire ndaigwa Peter Kennedy kuria Nyeri ati ni atwitete kuria Kaguchia tanjira riu ri MCA cia yaku ri ndikano nanyita ona kuri andu maragerageria we mutha cukuru ni agerangagia we rimwe ni ahurangagira uguo akanjira ndikano nanyita no nginyagia mundu werutanirie no nginya ukorwo ugicemania na andu kuria macinani ti Nairobi na ti andu aingi maugaga ati maundu mekagirwo ku boardroom Nairobi no andu no magirwo kumenya maundu ni marathi magicenjagia na njira nene muno maundu marekagirwo boardroom na itiri iracagũranagirwo boardroom guku Nairobi uhoro ucio ni urathi ugithiraga na njira nene Akenya ni marathi makierevukaga na njira nene gukira andu mareciria andu na pia andu macoke mamenye andu aria marathi guthura raici ti aria marathuranaga na hau mbere-ini riu ni andu digital ni youth ni andu anini ni andu mena mwiciriria riu tofauti kidogo no ri urari na hau mbere-ini ndaigua gweta muheshimiwa Moses Kuria ndauga ni ara challenge ari angi na ugicuthiriria uria muthuri ucio okite ni athiete na akoya gite kuria Gaturi na kuu ni Murang'a we no agatundu ni arokiri aroya gite guku Juja koguo ukonania aya angi nao ni ta mathire magikoma magieterera no rigio kona kira kiratuma makomere ngi ni kuga atiriri 2022 ri twina ni tukerwo ni mutongoria wa bururi kuria tugathie kana ni tugite turenda Ruto 2022 to niguo gukoretwo kwina narrative ikoretwo githie na mbere no korwo nikio giakorirwo hihi giatumire makome no kuria ni ahota kumanuva ni tondu ari mwena uyu ringi wa DP hanini koguo ndarakorwo akiona ta ari undu munene let's be fair uhoro wigie kuona ite na uhoro wigie gukorwo kiariria andu kuria macinani ri ni wira muritu mundu arutaga ti wira muhuthu na thiini wa siasa gutire kindu kinenganagiririo guo ati oya unene na oya utongoria siasa ikoragwo ire kugiginyana na kuhatikana na ikoragwo ire gutengerania na ore ugakinya mbere ikoragwo ire kwihithanira ore ore hota gukorwo ari mbere ya ari angi na riu hikiria Moses Kuria akoragwo agika ri ni mundu rageria kwirutaniria no kuonania ari kura machine tondu ni guikaikara uguo kaigua riu na MCAs na kuna Ikuru ni ukumuigua na kuna na andu ari angi uguo ni ukuigua ona kuria Nyeri nyoka rimwe nginyagia ngamuigua kura white line na MCAs ya Nyeri makiananiria yani kira ndira kuga ni atiriri uhoro wigie siasa ni kwirutaniria aya ambonyitirire oro hau uhoro wigie siasa ni kwirutaniria no turacoka no teti wa uria ukoretwo githie na mbere yenda tunyitirire hanini na nigetha tukorwo tukimenyithia andu uhoro wigie tubeca ndina tuo nigetha nake mweshimiwa Koimbori ni gakorwo twanyitanira tukorwo tugithie tukiri hamwe tuthii na mbere na gwitereta tukiri ndundu imwe koguo ngumenyithia ciringi 100 na ndina ciringi 60 ciringi 100 na ciringi 60 iria gukorwo gikunengereria ndagika nini kuma riu no rirabatara gukorwo gika ni guthie thimo-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire 429393 account name arega kiugo jaza utume ciringi 100 nawe ni gukorwo wina mweke wa gukorwo kihotanira ciringi 60 kana ciringi 100 ni paybill number ni gukorwo gikunengeria ciringi 100 kana ciringi 60 na njaa ukorwo githie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya uthie hari ha paybill
wikire namba ya 429393 account ni Mwanike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ngukune ciringi 60 na ndina ciringi 100 thiini wa kiondo giakwa koguo kiondo giakwa ni kiembebaine ni Jumatatu kiumia kieru na kiumia gia kirathimo itikire gukorwo ukiigithia uhithie kindu hau na njira ya gwika atia na ihenya M-Pesa paybill number 429393 account ni Mwanike kiugo jaza utume ciringi 100 nawe ukorwo ukihotanira ciringi 60 kana ciringi 100 na ihenya paybill number 429393 account ni Mwanike kiugo jaza utume ciringi 100 ngunengere ciringi 60 kana ciringi 100 munyaka ngwiraga nduthiaga kuri andu othe koguo wimenyerere muno makiria wakorwo ni gukorwo ukioya munyaka uyu twathi na mbere na gukiraniri iguru rigi maundu matiganite urumwe wa gitigo kia Kirima na reke kwa hinda riri twambe twamukire miario ya Spika Muturi nake tukorwo tugikeigua uria arakorirwo agikiaria iguru rigi uhoro wigi urumwe aruga niwe mwaria wa Kirima niwe mwaria wa Kirima hihi aroigire atia kana aroiga atia iguru rigi miario rirakorwo igithie na mbere igie no wagirwo kurwa gitongoria Mount Kenya. Kwa hivyo mimi kama vile Kanini Kega amesema wamekuwa na mikutano na mimi naunga mkono watu waendelee kuwa na mikutano bora ni ya kuleta uwiano kati ya Wakenya, amani katika sehemu hii yetu na amani katika nchi ya Kenya. They say charity begins at home. So here at home we must be people who embrace peace and people who embrace unity. There's freedom, there's sufficient freedom for Kenyans to say all that they need to say. Lakini hata hivyo tujue kwamba yale yanatoka kwa mdomo zetu yanaweza kusambaratisha nchi. Kwa hivyo thank you muno makirijo ni Speaker Justin Muturi akiaria horo wigie micemanio ni mitikirie na undu ucio niguo aranyita mbaru muno makiria we ari ta mwaria wa gicigo kia Mount Kenya na kuroneka riu haha ni ngucanio kuri gukorwo githie na mbere na ni tanageragia Speaker Mwaro gwiciria ni wega ni ihinda riega Jackson nigetha nake mwecimu akorwo agitugeithia na nigetha agitwire akorwo agicererwo na mwena uriku na muhecimu maticeragirwo. Karibu sana. Thank you very much. Ndakena. Thank you. Na ndakena ni undu wa gukorwo ndi guku mitambo-ini niguo na wa mbere njuge muhera ni undu wa gucererwo. Jamu ni nenehire muno wa bara ya Thika Road ni nene muno jamu uguo ona ndoka na gatuthi ndarazimika guikarira gatuthi nigetha ngikinye mathaini maya uguo mundekere ti mutigo wakwa gucererwo riria ndiroka mitambo-ini ndaraga ngiuka nigetha nginye undu ucio ungi no wega kugeithia aikari othe a Juja na ri othe maraigua ruthiomi ruru rwitu rwa Ugikuyu aria mahinguriire ceceni ino hurani Kameme TV ni njukite haha ringi ndari haha tukibiririnda muno na jeci eho twacindanaga nayo kuria Juja uguo oho ngicokerie muikari wa Juja ngatho ni tondu ni manyitiriire na njira nene muno na ngituika wa kuyukia uhotani wa giti giki kia mumbunge wa Juja constituency gwa kahinda gaka kanini ka mwaka umwe na mieri ina na ndina mwihoko munene muno ni tukuderiva Juja tondu na thutha wa gukiikarira giti ndambire kuingira mawabici mau ma Juja ngirora uria kwana uria ndaugite na tikuru ni tondu ni mukumenya mweshimiwa uria uragiturite kuria wirigite gututiga ni atigire mbeca nyingi muno itahuthikite tondu ni athumburwo ni mwiri gwa kahinda karaihu uguo ni kahinda ga kuhingura project
nĩ kahinda ga kũhingũra mabarabara mathukuru makwo tũthondeke Juja ĩgĩe na face njerũ ũguo ndĩ na mwĩhoko mũnene mũno ngĩtongoria Juja mwaka-inĩ ũyũ ũmwe na nuthu andũ matingĩrigĩrĩte nĩ megũkena thegio nĩ mĩario mĩega mũno ĩkiuma thĩinĩ waku ihinda rĩrĩ ona ũtaikarĩte mũno tondũ tũigua atongoria mambia makiuga nĩ wakĩmenya kahinda gaka no kanini no nĩ ndaigua ndũkĩnyitĩrĩire kĩoneki kĩrĩa wakĩrĩra kĩo aya sawa tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio na rĩngĩ tũkona kwĩna Mount Kenya East na West ona rũngĩ matiramenyaga nĩ tũramenyire na ndakorwo ndatunya mwaro Spika na ngwenda gũcokeria mwaro na nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũroiga atongoria matikoretwo makĩyumĩria ũguo nĩ kuga tũtirĩ na atongoria basi 2020 ihinda nĩ ithiũ mũno kana harĩ na chance mahinda nĩ mathangĩte we tũtikuga mahinda ti mathiu na njuge nĩ ngwamba kũhe mheshimiwa Koimbori pongezi njamba we na njamba tikerenia ndĩrona ta ũrĩ kĩmũndũ kĩnene rĩu ndagĩkorwo ndagĩkĩrwo mũndũ wĩkuhĩhĩire we na nĩ ũrarũire mũno na rĩu ona ngwĩciria ũrĩ mheshimiwa ũmwe wa arĩa moĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ kũhotana kũu ũrahotanire nĩ ũrarũire we tondũ kĩnyamũ twaiguire nginya nĩ kĩahingwo ũtukũ gũtarwo nĩ kwahingwo rĩu nginyagia mũthenya ũngĩ andũ maikaraga othe metereire maiguĩragwo gũikara na magĩcoka makĩigua atĩ bado no mwakĩhota gũkĩgitĩra kura andũ magĩkĩona nawe ndũkĩrĩ kanini nĩ wageririe mũno congratulations na pongezi rĩu njuge ngũkorwo tũrauga atongoria aitũ nĩ marĩ na itherũ rĩingĩ mũno mena itherũ rĩingĩ mũno ndikana nĩ tondũ wa gũkorwo tũikarĩte ũnene-inĩ rĩu nginyagia andũ makona ta marĩ entitled makaga kwĩrutanĩria makaga gũkorwo magĩcoka thĩinĩ kũrĩ andũ kũruta wĩra na njĩra nene na kũmatetera tondũ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno ta andũ arĩa kwanja tũreterera mũno maumĩre makorwo atĩ nĩo mangĩtuĩka arĩrĩria rũrĩrĩ rwa Mount Kenya aingĩ ao handũ ha kwarĩrĩria rũrĩrĩ ũrona mararĩrĩria system ũkarigwo mũkwarĩrĩria system na system nĩ system no ihote kwĩyarĩrĩria ũramini atĩ kiuga mararĩrĩria system mararĩrĩria ta rĩu guoko na mũndũ arenda kwarĩrĩria mũno ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo handũ ha kũgeria ku-identify mathĩna marĩa raia ĩrĩ namo marĩa agĩgũkorwo akĩmavoice kana akĩmaria nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩmarore tondũ thirikari ĩrĩ na hinya wa kwĩyarĩrĩria thirikari nĩ nene na ĩna hinya mũingĩ mũno na nĩ yaragĩrĩria nĩ njĩra cia kwĩyarĩrĩria rĩu niĩ ingĩũka haha njage kwarĩrĩria andũ a Nyĩrĩ na andũ a gwitũ nginya kũrĩa mũkũrwe-inĩ njage kũmarĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtuĩke atĩ niĩ ndokoho kwarĩrĩria thirikari kĩroko hwaĩ-inĩ no thirikari reke ngwĩre andũ nĩ megũte tondũ thirikari nayo nĩ nene na nĩ yendaga gũtindatindĩkwo ona ũrĩ wayo nĩ yendaga kwĩrwo ĩkerwo haha tũgũthiĩra haha thirikari haha nĩ tũĩ andũ aya nĩ matige kũrora njĩra hana ũguo taxi ĩno ĩrekĩrwo haha ndĩgũteithia andũ aitũ no ndũngĩũka hĩndĩ ciothe na andũ mahatĩrĩrio we ũroka ũkauga no wega no nginya thirikari ethe mbeca reke andũ matinio igoti ũgoka ũkahana tũrahatĩrĩria andũ ũcoke ningĩ wĩcirie atĩ ndagĩka ya mũico ũgoka rĩu tũgũtue we atĩ nĩwe spokesman witũ nĩ tũkũmenyerete nĩ tũkũiguaga nĩ tũiguaga mũgambo waku na ũndũ wa mũico kĩrĩa kĩngĩ ũrona gĩgĩtũthumbũra ti tondũ wa maũndũ manene nĩ tondũ wa peer succession nginya ya maũgavana ta rĩu ngĩrora Munya na mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrungi matirĩ hĩndĩ marĩkorwo mwena ũmwe ũmwathi mwena ũyũ no nginyagia ũrĩa ũngĩ arĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ koguo Munya auga tũrĩ hamwe ithuothe nake Kĩraitũ Mũrungi rĩu kwambĩrĩria hara ũrĩa tũgũthiĩ na mbere nake no nginya uge na ithuĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩhana ũũ nĩgetha nake a consolidate hinya wake kũrĩa Mĩrũ koguo ũcio nĩ ũndũ ũngĩ naguo nĩ fact ĩngĩ nayo ũgũbatara gũkorwo ũkĩmĩrora makĩria ya ũcindani ũrĩa ũrĩ kuo wa magavana na pia andũ arĩa maretha itĩ cia ũgavana na maretha itĩ cia mĩthemba na mĩthemba ĩngĩ thĩinĩ wa 2022 ũndũ ũcio no ũratũma nginyagia ona mũgayũkano ũcio naguo woneke ũrĩ pronounced ona hihi gũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo hana haya thank you na tũgĩũka harĩ mheshimiwa nĩ ũiguĩte maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thaa ici hĩndĩ ĩyo ngĩra wĩta mheshimiwa mũtarajiwa rĩu haha hatirĩ ũndũ ta nganja mheshimiwa na thank you mũno na gũkorwo nginya nĩ rĩa mbere gũkorwo rĩu gĩũka mheshimiwa twarĩ ũtarĩ mheshimiwa nĩ kũrĩ na nditimũrano ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kĩrĩma na yambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Mũturi atuĩkire nĩ ahumbwo mathaga na anengererio mũthĩgi nĩgetha atuĩke wa kwarĩrĩria rũrĩrĩ kuma mũthenya ũcio
gutikoretwo gugikomwo kirima-ini ni gukoretwo kwina micemanio mingi ikoretwo igitabanio uyu no wakeri urari kuria mwena wa Nyeri micemanio urona iratwarithio na njira hanatia kenjuge mwena wito wa kirima ni tuthiete tukahana ta turate focus ta turate ikinya riria twakinyukagia twi hamwe tene na siasa irathi cenjetie o muthenya ni tondu mane ati andu aingi ni mendire onene thiini wa kirima na gukigia na mugayukano munene muno uguo ona uguo speaker arauga uhoro wa system andu ni matige kuhenia andu ati kwina system wituraga system ni yathirire hindi ya Jubilee riria onire Juja twahotana giti na njira nguhi uhoro wa Jubilee no wathirire uguo uhoro wa system gutituraga system na andu matige kuhenania ni mundu ureigirira kiundu agatengeria thuria kiama na hau akamacokaniriria gakundi magacemania handu kirima-ini menoi magekira kanju cia ugikuyu nigetha magerie kuhingica muikari wa kirima na nie kuringana na mawoni makwa ni ati gutire mundu President Uhuru Muigai wa Kenyatta endosete ati atuike mwaririria wa ruriri na gutire mundu uthugitwo ni utongoria wa kirima nigetha aragiriragie ruriri uguo gutire mundu muthure kau no kaundu karia nie mwene ingiigirira ndimwite inyuothe muke tucemanie handu hana ujuke na ruhia na maundu makwa ma unduire kuhane riu ni ndamukira utongoria kana ndamukira muthigi wa gutongoria gakundi fulani no umane ati speaker muturi no wega kumu mention na njuge ndakahenio ni mundu ati ni aratuikire mwaririria wa ruriri egukorwo hingicite muno ni tondu atongoria mauti Kenya tukiri aingi na ni turageria muno ku focus kurora no ngigikorwo ekanya-ini kau na tutingikorwo miaka yothe Uhuru atutongoria miaka 10 mena deputy president ati tuikarite uguo ta andu akigu tutaramenya kuria twerekeire no wega kuga na njira nguhi siasa is all about interest politics is about interest mundu gwitwo Moses Kuria ni ngirite na njira nene na tikire magika Kenya ngima wathi handu hothe no gukoraga kundi kana karatambura utongoria wa Moses Kuria na Moses Kuria ndakiri arathie kirima-ini enoi gwikiragwo nguo icio anyitanite na Wanjiku gutigirira ni manyitana wega na Wanjiku nigetha tugie na kindu gitagwo bargaining powers thiini wa Mount Kenya region na kura ni uhoro wa numbers ndunginjira ni urenda giti kia deputy president na hindi iyo ona andu akwanyu nyumba gatura kau ona matingi kuhepura ka matikui uguo no wega andu mambe mamenye tura focus ni turarora ground uri rauga ona kana no tuthuge mundu akorwe mwaririria wa ruriri tukorwo tugietha giti kia deputy president no tuneire mundu uria wina Wanjiku kuria macina haya thank you muno makire ndio kile gatuma ugite kia deputy president na kuri murugire twina kura cia kuhetwo ginya giti kia president no mbere nene reke ngoroge kumenyithia ati thiini wa jaza ndina ciringi 200 na ciringi 60 na ihenya thimu-ini yaku haria paybill wikire 429393 akaunti-ini marega kiugo jazo tumeigana rimwe nigukuona ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 akaunti-ini marega kiugo jazo tumeigana rimwe na nigukuona ciringi 60 kana ciringi 100 thie na mbere na kugeria munyaka waku turathie na mbere na gukiraniria na mucimi wa George Koimbori ni mumbunge wa kuria Juja na mucimi wa John Kaguchia na kene speaker wa kuria county ya Nyeri tugithie na mbere na kumurika maundu matiganite megie urumwe wa kirima kwa hinda riri na ndiwe speaker niwe ngwamba kunegereria mwaro ni tondu ndaigua mucimi wa Koimbori akiuga uhoro wigi giti turanegotiate giti kia DP na he andu gukuritie atiri tokorwo nikio giatuikire giatumire andu thiini wa gicigo gatigati kia kaburi mambe kuhana ta mahorera ni tondu meciriria ati automatically DP ni wo kaiukia giti na nikio ningi mucimi wa tarauga uhoro wigi giti kia president araria giti kia munini wa president no uhoro wa giti thiini wa Mount Kenya gutiri giti tutangiona ona thaa ici ona giti kia munene wa bururi no tuone tungienda na uhoro ucio wa urumwe no uteithiriria andu a Mount Kenya kuona nginya giti kia munene wa bururi na ona BBI ngigithie through na nirakioneka ni kihuritwo ni makumbi marito muno no uhoro wayo guthie through riu
nĩ ũhoro ũkĩrĩ ICU. Ti kuga atĩ Mount Kenya ndĩngĩkĩmba ngĩinyo na gĩtĩo na kĩnene na mamenyo ũrĩa mekwĩbanga. Ũcio ũhoti ũrĩ oho na hinya ũrĩ oho. Na hihi kĩrĩa gĩkĩrĩ kĩa bata nĩ kũria thĩinĩ wa Mount Kenya twĩna njamba ĩkoretwo ĩgĩkĩharĩria nĩgetha ĩkorwo no ĩiyũkie gĩtĩ kĩu, kana tũrĩ ona Kagogo karĩa ũiguire ngĩkwĩra ũhoro wako. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata, tondũ at the end of the day tũtingĩkorwo na president for the sake, no getha tũkorwo na president, no nginyagia tũkorwo na mũndũ ũrahota kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe, no nginyagia tũhote gũkorwo twĩna mũndũ ũrahota ona kũnyitithania Mount Kenya yo nyene, no nginyagia tũkorwo twĩna mũndũ ũrahota kũnyitithania ona kaunti yake, na mũndũ ũretĩkĩrĩka. Rĩu njamba citũ rĩ nĩ ciagĩthire toro na ikĩgucia kamũrĩngĩti na igĩkoma na ikĩhoka atĩ ndagĩka ya mũico rĩ nĩ magoka matũkore magĩkia atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ njũĩ andũ no magĩkoretwo makĩrĩ na kaguoya hihi mũndũ agĩkorwo nĩ egũkiumĩra ngwĩciria nĩ makoretwo magĩtigĩra atĩ nĩ mekũgũthwo kĩongo. Na mau nĩ realities cia siasa iria igĩkoretwo kuo. Atĩ wakĩgeria kumĩra haha ũguo kuonania tũngĩka atĩ wahota gwĩka atĩa kũgũthwo kĩongo gĩcoke na thĩ. Icio ndigũkĩaria mũno. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩgetha tũhote kũbagain gĩtĩ kĩa president no nginyagia ona ithuĩ tũkorwo twĩna mũndũ ũretĩkĩrĩkana. Mũga atĩ siasa maũndũ macio mabangĩrwo mĩeri 6 tũgĩthiĩ gĩthurano atĩ ona matiambagĩrĩria tene. That is it. No pia no wega kũmenya atĩ thĩinĩ wa mwĩbangĩre ũrĩa ũrĩ ho, kĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩrora mũno rĩu ta Mount Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ tũkuona thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa Mount Kenya. Nĩgetha kana nĩ tũrona president wa kuma Mount Kenya kana tũgũkorwo tũgĩ-support president wa kuma rũrĩrĩ rũngĩ, nĩ tũrakorwo twĩ sure tũrĩ andũ a Mount Kenya atĩ ithuĩ harĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa mbere. Thĩinĩ wa ũhoro wa thirikari tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa mbere. Atĩ o ũrĩa rĩu Uhuru wa Kenyatta oete gĩtĩ thaa ici arĩ mũtongoria wa bũrũri no kũgaya mbeca ahete mũndũ kuma kũrĩa North Eastern, Ukuria Tani, na kũrĩa na mũndũ umĩte kũrĩa Rift Valley, na makĩgayagĩra. Koguo ona ithuĩ no nginya tũkorwo tũkĩrora atĩ thirikari ĩno ĩngĩ ĩgũka o ũrĩa maũndũ magakorwo mahana, akorwo nĩ harĩa ha mbeca nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩka atĩa tũgĩcigaya. Hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩ twagerangĩtie mũno, no ithuĩ twarĩ kũrĩa ũnene no ithuĩ twacigayaga au nĩ twagerangĩtie we. Rĩu na tigũkiuga atĩ tũtikĩgeretio na ihinda rĩrĩ, but kĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩũria ũhoro wake mũno nĩ ũrĩa mheshimiwa auga atĩ siasa nĩ interest. Siasa nĩ interest. Interest citũ rĩ igũkorwo iroretwo na njĩra ihana atĩa, tũkũ ring fence kana tũgũcithiũrũrũkĩria na njĩra ihana atĩa, nĩgetha tũtikanakinya handũ tũiywo maiyo ũhoro wĩgiĩ interest cia Mount Kenya, nĩgetha akorwo nĩ barabara irĩ kuo iria ciakĩtwo gũtikanatuĩke atĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka kwage gũthondekwo mbeca cia kũ-maintain barabara icio ithũke. Koguo no nginya tũkorwo harĩa thirikari-inĩ nĩ tũramenya either nĩ ithuĩ tũracigaya kana tũrĩ harĩa metha-inĩ harĩa iragaĩrwo. Tondũ kwĩragwo angĩkorwo we tu ũragaya na ndũrĩ metha-inĩ umenyage ũrĩ thani-inĩ we nĩ ũragaywo. Thank you. Mheshimiwa tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩario wakorwo ũkĩaria. Njiguaga andũ makĩaria na kũrĩa makoiga milioni kura kuma milioni 8 rĩ tũrabatara kĩndũ kĩnini mũno makĩria tũtue ũmwe witũ president. Rĩu wenda igua ũkiuga atĩ anga namba 2 nĩkĩ kĩratũma tũthũrie ũtongoria na njĩra nene ũguo? Niĩ ndingiuga atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩathana bũrũri ũyũ, nĩ njũĩ no athane na twĩna numbers kana twĩna kura iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe. Kura milioni 8 ndũngĩthaka nacio, no ithuĩ ta ikari a Kĩrĩma nĩ twanjirie gũthaka na kura icio, na nĩkĩo ũraigua o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kwĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ gĩthũria gĩthondeka we no atuĩke mwaria wa Kĩrĩma. Rĩu ũgagĩkora kura icio already nĩ twacigayanire, na toguo ndaigua ũkĩhutia ũkauga atĩ siasa yanjagia thutha wa mĩeri, atĩ tũtigĩtie mĩeri 4 kana 5 tũkinye gĩthurano. Ũhoro ũcio tiguo. Siasa cia bũrũri ũyũ nĩ ciacetirwo atĩ ũndũ mwathurana ũmũthĩ rũciũ nĩ siasa, kwambagĩrĩria siasa mwarĩkia gũthurana mũthenya wa mbere. Ũguo ngauga kũringana na ũrĩa ithuĩ tweigire rĩrĩa twĩrĩga gĩthurano 2017 tweigire tũrĩ andũ a kũgayũkana,
na nĩ marũrĩrĩ nĩ rũgayũkanu. Ũngĩenda kũrora nĩguo nĩ ũkuona tũkurubu tũreform ũguo makĩtagaria Mount Kenya, ũngĩaga kiumĩra ika tocio tũgũkĩgeragia convention, na angĩ aingĩ mokuona maumĩrĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũtua no atongorie rũrĩrĩ. Ngauga atĩ na njĩra nguhĩ tũtingĩgĩcoka hau ha kũnyitithania rũrĩrĩ tondũ mageria kũnyitithanio nĩ wa president kuma 2013 tukigeria kũmanji ciama, rĩu ciama icio nĩ ũronire nĩ icokete nginya ingĩ cia NASA cia ũguo ona he ũngĩ ũrainherit kĩrĩa kĩrarĩ kĩa mũtigaire karembendire, nĩ aingĩ mũno mageretie kũingĩra kũform thirikari cia mũgayanyũko oho iria ciarĩ kuo 2013 tũgĩũka gĩthurano rĩrĩa twekire manja tũkĩgĩa na kĩama kĩmwe kĩa Jubilee. Ngauga atĩ na njĩra nguhĩ nĩ tũtige kũrũma ngima nene gũkĩra kanua thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ona tũngĩgeria twĩna mũgayũkano ũcio kuga nĩ tũkũ front mũndũ witũ atuĩke president, gũtingĩhoteka tondũ ithuĩ enyewe nĩ tũrarũa. Ithuĩ enyewe andũ a Kĩrĩma nĩ tũrarũa. Tanyiterera ũguo twambe tũigue mĩario ĩraririo nĩ Mithĩ Kalinturi na nĩgetha ngũnengererie kanya ũtirihe nĩ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ hau mbere tũraria ũhoro wĩgiĩ Tagataga na Kieleweke. Rĩu ningĩ nĩ tũigua kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Tũrie tiriri tũrorete kũu. Twambe twamũkĩra mĩario ĩrakũrio kĩario nĩ senator wa Korea Meru Mithĩ Kalinturi. Muturi amekuwa akikutana na watu kulingana vile nasoma kwa magazeti na wapi, akiongea na watu. Na nashukuru mzee Kongo na wale wengine wa Kikuyu walimpeleka kule sijui Mogoro wa Kadanga. Because these are the focused Kikuyu old men that realize there's a time that now you must reciprocate to your brothers and sisters from Mount Kenya East for having supported you for many years. We have stood with you people for a very long time. If you find now Muturi does not fit, si kumutusi na kumudharau na nini sababu natudharau sisi sote. Kitu cha umuhimu ni kukaa na kuongea na kunyenyekea tuelewane kwa meza. Lakini yale madharau mnaonyesha, my friends, we are not going to be together. Hii haitaendelea tena. Wacha kama ni kupasuka, ipasuke. Watu waende kivyao. Tuwasupport ile kibake miaka 10. Na tuwe na nkoro njega sana. Si ndio? We have supported Euro for 10. Let us not hear of another candidate ambaye ametoka huko. As Merus have to have our own horse. Na ndio tunaona tuna consult na viongozi tutengeneze chama yetu ya Wameru. Pali hiyo nyati imeanguka, hata sisi tuwe na kisu yetu tunajikatia. Thank you muno makiria no akĩigua mĩario yakoriwe gĩthiĩ na mbere na andũ akuma kũrĩa Meru maroneka gũkorwo marĩ andũ arakaru nĩ tondũ wa mĩario andũ marathi na mbere makĩaria makoneka ta maratĩa ta mataratĩa mũndũ gwĩtwo Justin Muturi gũkorwo akĩiyũkia maroiga atĩrĩrĩ nĩ twa support ile Uhuru mĩaka 10 thaici no nginya mũcokie guoko kana tuma no kaimana. Niĩ no njuge andũ matika mistake kwĩna andũ me karũrĩrĩ keitaga kana othe tũrĩ andũ a Kĩrĩma. Andũ othe a Kĩrĩma kwĩna Mũembu, kwĩna Mũmeru na kwĩna Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ na wa Mũrang'a. Na ithuĩ othe tũraform kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ngũgeragia kuga twageririe kũform 2013 gĩkĩrema. No ko kabara karĩa wona harĩa ndũgecirie atĩ mũndũ wa Meru araria ũhoro wa mũmbere ũyũ ũrarĩ kũiyũkia wathani wa kwaria ithenya-inĩ rĩa Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũcio araria ũhoro wao ta Meru. Makauga onao mena kahiũ kao harĩa nyati ĩgwĩte moe kahiũ mathi metinĩrie mwena wao. Nake mũmbere ũrĩa ũrarĩ kwĩhĩtithio nake athiĩ etinĩrie mwena wake. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga nĩ tũgayũkanĩte mũno makĩria. Andũ acio maria hau marĩ erĩ, andũ acio matiraria kiugo kĩmwe tondũ matiraumũkania ũguo niĩ ndĩrauga twĩke ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩka ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma. Nĩ tũ front mũndũ. Ithuĩ nĩ twaugire Uhuru mĩaka 10 nake mũnini wake
miaka 10 na tugithii uguo twi kindu kimwe na haria hararehire thina uyu wothe ni ngeithi ngeithi ici ciiriga kugeithanio ngeithi icio ni ciarehire ugayanyuku munene muno tondu mundu wa kirima ndendaga kuigua ngeithi icio na riu ni ngeithi ingi murageria gwethera na ngeithi iria mungigeithania riu no mugeithanirie muri andu aingi na kugeithania muri andu aingi ni mwageretie 2013 na mukiremwo riu icio cia ngeithi no turioka kwaca tucire nawe kahora ni tondu na inywe ndio mugaga Nairobi ndiraikarika no tia gasi no mheshimiwa ta comment ugurugia miario ndona mithika arakarite muno na ruiga wacha ipasuke okay harwerero na hari uguo gatagate ka andu wa east na west ndigwiciria ni haro yagire gukorwo kioya direction iyo tondu muturi ndarahurwo tondu ni wa Embu arahurwo uria Peter Kennedy ahuragwo uria Mwangi wa Iria ahuragwo uria ona Munya weageria kumiria ahuragwo uria Mutahi wa Kagwe anahurwo arahurwo to uria angi mahuragwo na ni ngugite hangauga ati ni kurageria kwiyumiria andu aingi muno tha ici everywhere thini wa Mount Kenya na muturi no umwe wao ndikatwe hamwe no umwe wao ti ati hari no special muno wa muturi no muturi no ta munya no ta mundu gwitwo Mwangi wa Kionjuri na Mwangi wa Kionjuri no amenya na niwe wakiambite kwiyumiria hari akabere we na ndiageragira angitio we tondu Mwangi wa Kionjuri ni ukumuigwa Muranga ni ukumuigwa Meru ni ukumuigwa Nyeri ni ukumuigwa Laikipia Mwangi wa Kionjuri ni athia nginya Laikipia niagerageretie no riu nake hihi ni agicokire agikomomokerwo ni mathina maritaritu no nake akoneka tara negotiate namba 2 koguo ndaruboneka tarenda guthie haria ringi iguru muno makiria ndui no korwo ni harakiragwo yanakirumo ni nyoka yonaga karurigie karuga no korwo ni akionire riu kwetha giti kiu na hau gihota kumurehera mathina mangi maingi ndikioi no njugi ati mundu gwitwo muturi no taciangi na ndarahurwo tondu umite Embu aca arahurwo tu tondu araugire ni arenda gutuika spokesman na andu aramekuo metereire gutuika spokesman ni aingi na koguo Kiraito arauga miaka 10 ni twamusupport tugisupport mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta niki kiratuma munegene mwena uria wa west mwaigua ati na guku ni kuri na mundu ngiumira Kiraito arageria kuhuthira kiundu kiu gwiteithia we mwene arageria kuhuthira kiundu kiu kia muturi kugeria kurehe niche yake kana mwena wake au consolidate ucio areta wa east nigetha akorwo riu nwe mwaririria wa Meru ambeherie Meru kumanagia na uhoro wa Mount Kenya na tihinda ria mbere mundu gwitwo Munya na Kiraito mageretie gwika uguo korwo waririkana hindi wengi ya 2017 mundu uri waragia miario erario ni Kiraito ni Munya waragia tondu hindi yo nario Kiraito niwe wari thirikari-ini muno na ndukariganirwo already Kiraito ni ari na kiama giake etaga bus ona mundu gwitwo Munya nake ni acokire agithondeka nake kiama giake na kina MCAs aingi muno aria maingirire ratha kiria kirugamirire kia PNU kina MCAs nginya Nyeri kina 3 ona kuria in fact kuria gugwitwo Meru kina MCAs aingi muno na hindi wengi mundu gwitwo Munya niwe waragio guo na akauga Ameru matigocoka gukuo ta mandathi ona no manyithanire na andu aria angi na in fact at some point nionitie nginyagia mwerekera wa kwenda kunyitanira na NASA na ni athiaga mwena ucio makiria tondu hindi ciothe Munya na Kiraito ni tondu wa uhuraniri wa gite kia governor riu ni magakwaria ruga imwe makagucania koguo mundu gwitwo Kiraito miario mari hana na mythical inturi ya east na west ni marathie beyond haria magi gukorwo magithie na with the time ni ndireciria no maregetuika no uhoro ucio no urikihorera riria marikigia na siasa cia Kiraito na Munya ile seto kaundu otherwise mundu gwitwo muturi ndana hurwo ni gukorwo ni wa Embu na tikuga ati Mwembu ndagitongoria Mount Kenya ona tikuga ati Mumeru ndagitongoria Mount Kenya na munene wa bururi ni araugite uguo ati Mount Kenya no itongorio ni mundu wa kuma oro kundu guothe ona mbere ona karuriri karia kanini tharaka kurio no matongorie but kiria kikubatarikana ri we akoni ni ukwenda gutongoria uria ngugite haria mbere-ini ri wiyumirie na njira njegega na njira ya kwiguithania na andu othe kuma mashinani ambiria na kuria rungu tiga uka kwambiriria Nairobi kana githaka-ini kiu wona wambiriria uguo ni ukuringwo
haya thengio muno makiria ndirero twambe twikirie nigetha ni twahota gikaingi 10 nigetha tukorwo tugitiriha ndereti eno na koguo Kenya mbirigie kunengera mheshimiwa nigu kunengereria ndacokereria no ngomba kunengereria na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gutiriha ndereti eno tuthie na mbere na kwaraniria oro wigie urumwe wa kirima na niki ni harwa geiteire na ndumo rwirwo rire mukaroha na maundu maya ni tukumahũthia hihi magacoka matuimbire thutha-ini aya nyambe ngumenyithie ndina ciringi 100 na ciringi 60 nigukorwo ngikunengereria tugithie na mbere na ithaa riri ringi koguo M-Pesa pay bill number 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 na niĩ ngunengereria ciringi 60 kana ciringi 100 pay bill number 429393 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 nigukuna 60 kana 100 nake Jinland Housing Development Company Limited ni makureheire offer njeru thiini wa mweri uyu wa gatandatu na ni gatagati ka mwaka thiini wa broti ciao kundu gutiganite bei njeru ihana tao broti iria marakwendagiria 200,000 kuria Juja Farm marakwenderia 180 iria marakwendagiria 300,000 marakwenderia 280 Kirima Mbogo marakwenderia 250 na 180 kuria Limuru Mutarakwa Rwamburi marakwenderia na 150 broti ciothe cie kundu kwina mai na thitima na bara ni njega muno makiria ni manyitanite na Equity Bank guthondekera mubango wa kuriha kuma ciringi 8,000 mweri kwa ihinda ria miaka 3 kwa horo makiria mariria kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 wavici ciao cikuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githire kia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Kiranĩrie nao na nigetha wigire kabroti tuikirie ni tugucokereria. Orerorera Kameme TV. Unaona paka msosi ni kwa madraw wewe. How do you say cheers in Luya? There's no cheering. I smell new car. Hey, Jagweze. Oh, happy birthday. I wanna be rich. I wanna be famous. Jinland Housing Development Company Limited. Riu ni makureheire mid-year offer kuria marakwenderia broti na thogora muhure ithanwa mwena wa Juja Farm na Athi. Broti iria marakwenderia 200,000 riu ni 180 nacio iria marakwenderia 300,000 riu cikurukitio nginya 280 mwena wa Kirima Mbogo nakuo broti iria marakwenderia 300,000 riu ni 250 Limuru Mutarakwa Rwamburi offer ni kuma 450 Jinland Housing ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti o kahora kuma 8,000 o mweri. Uhoro makiria hura 0742 819 000 kana 0724 252828 kana 0800 720 819 kana umacerere Githurai 44 iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building na Thika ni Victory Plaza 4 room 408. Jinland Housing where plots are affordable. There's a free header! Goal! Looking for the ultimate football experience? To feel every emotion, to be part of the conversation, and to live every banter. Looking for Ronaldo, Hazard, Sterling, for massive skills and out-of-this-world moments. Come and get it. Watch the UEFA Euro 2020 live on SuperSport from 11 June to 11 July on GoTV. Love it. No menya thina ni umwe kandino no amenyerete baithikiri wona yagurirwo ngari akwambia gucocera iyo no acocere njogo ya gicagi ndikwaga tauni-ini he akanda gwikirira maingi guku tuthima tunini tondu maya mai no mokuruga cemania na arata atatu maimite gicagi magithie tauni gucaria uboco hamwe na wagereru kiri aranjiga we uyu nake kira na thina niguo wina muingi niki urauga
kiroko giki giothe athire ku kana athire mathiko mundu no megwa kiaro kamutugo kau gakoragwo na andu othe hihi muturire wao ungicenjia na kugomera iroto hamwe na matanya mao riumirira ni ririku ni wagire ni kundeithagia gwetha mbeca to kunjaragira ruhe haha aiya weta tiga guthukura we tiga itheru we ndukahutie maisha bure guku gwa Kameme TV muthegi wa rurere Thank you muno makiria mururi wa Kameme TV tugithie na mbere na gugiteretanga tukimrika maria makoretwo magithie na mbere gukiyuya ciande muno makiria tukiaririria cigie urumwe wa kirima twina Mheshimiwa George Koimbori mumbunge wa kuria Juja na Spika wa kuria kaunti ya Nyeri Mheshimiwa John Kaguchia na niyo turakiraniria na urucini rwega tukimrika maundu mere matatu maria makoretwo magithie na mbere na kuyuya ciande na muno makiria maria marahutia nyumba itu no brenene goroge kumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi kuria town ya Murang'a. Edinburgh wi kundu kwega kuhorerwa guthomera mena library cia kiriu o ndomwe na hostels. Ihinda riri Edinburgh ni maniriire intake ya June hari kothi cia diploma na certificate Then our clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, fashion and interior design, and aviation. Gatakate ga kothi genyige. Diploma, then our health science, uravatara ko wina C-plane, kothi shigi uravatara ko wina C- na certificate, uravatara ko wina D-plane, kothi shamoko, uravatara ko wina kuma D gushoka nathi. Fithi ni huthu na no urihe oro kahora. Ihinda riri ni manireire May to June intake kimacerere kuria town ya Murang'a kungethanira na Murang'a University. Namba cia thimu ni 0711 60 76 07 0711 60 76 07. Aya ni Edinburgh College magikwira wira wao ni breaking barriers kiaranirie nao na nigetha umenye mwana waku ukwenda korwa githie gwika kothi iriko na ngwiraga gutiri mwana ogwaga kuringanaga na kuma hau ni atia agwika guthie na mbere tugithie na mbere turanirio horo wigie urumwe wa kirima na kuringana na uria ndiraigua maundu rigi maundu ti mega ni ngio na no dio we kuringana nawe Mheshimiwa maundu mahana atia na Mheshimiwa Kaguchia ni aroiga maundu maya matiagirwo ko magikinya haria marakinya kwa gukorwo ringi hena kindu turarira tutakahota gukorwo tugithondeka muthia ni tondu tariu andu a Meru andu a Tharaka andu a kuria Embu mekuonio uria andu aya angi a kirima matamendete na uria mamatiganeirie miario yakorwo igithie na mbere na ringi undu ucio hota gukorwo ugituimbira na njira nene. Omane ate uguo rauga niguo andu a kirima ni magayukanite na njira nene muno na no wega kuga ti mundu urahurwo andu matige gwiciria tariu uguo ronire muturi akigeria kuendos akorwe mwari wa kirima ati niwe urahurwo aca omane ate bara ino yambiriirie tene muno toguo ndirauga 2017 after election ni muonire haria hageire na ngeithi ngeithi cia mundu twarehanite nake tawa muno hindi ya 2017 na gukihana ta miario iria yambiriire ya 2013 election ta riwe renda guteanirio iria taugite Uhuru egwathana miaka 10 na Keruto athane yake 10 Uhuru eherera riria kwagiire bara iyo kwagia na ngeithi icio niho ruriri rwanjirie kugayukana tondu kwi andu makirio o kuu thiini wa nyamu yo mogwitaga system o mendaga matigirwo utongoria wa bururi uyu ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu ona ngihuria mai ndo riu na njira nguhi ni kuga ndari na kura ndari na numbers riu no nginyagia kungirageire na ngucania na no wega kuga nominations cia Jubilee iria ciekekire hindi ya 2017 ona cio no ciarehire ngayukano yari nene muno ni tondu ni kwarigire waragania na ni ho wonire andu manjia ku form tukurubu twa andu mareita independent candidate na oho no mwakionire no mawinire ite cigana ona ngauga
ugwati uria twinaguo ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma nĩ tondũ nĩ twaregire kwaria na rwario rũmwe nĩ tondũ nĩ twateanĩirie wĩiguithanio witũ ũrĩa twarĩ naguo wa kũmanji ciama na nĩkĩ gĩatũmaga ciama imanjio 2013 tutanakinya gĩthurano gĩa 2013 nĩ twateanĩirie kĩoneki kĩrĩa twarĩ na andũ marona rĩngĩ mũcemanio ta ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Nyĩrĩ tarĩ kĩhonia rĩu gĩa kũrehe atongoria amwe nĩ tondũ rĩngĩ kũrarĩ na atongoria aingĩ mũno ma governors na atongoria aingĩ manakorwo kuo magĩũka hamwe makwaria na rũrĩrĩ andũ acio ũngĩmaanalaize wega wĩikare na othe ũguo maracemanĩtie mũkawa-inĩ Nyĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na interest na ũma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ maraugire kabawe na matina tũhe formula ĩrĩa tũngĩgerera nĩgetha tũgĩe na ũmwe wao ũrĩa ũngĩtuĩka mwaria wa rũrĩrĩ andũ acio maracemania mũcemanio ũcio ndũrĩ na maciaro ũraciarire ona thutha wa kũhũthĩra hinya mũingĩ ũguo na kuonania na magathĩti na kĩna maũndũ maingĩ magagĩtwĩra ũrĩa mekwara no ũma nĩ atĩ matina tũhe solution matina tũhe ithuĩ ta andũ a Kĩrĩma rĩ mwerekera witũ nĩ ũrĩkũ na oho nĩho ndĩrauga no wega gwĩciria atĩrĩrĩ twĩcirie na njĩra nene Mũgĩkũyũ ndaugũkagwo ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na ndũngĩũka twĩre inyuĩ mwahĩtania na hau ũguo kana mwerana ũguo mũkĩgayana kĩrĩa mũgayana atĩ rĩu ithuĩ tũcenjie meciria marĩa twarĩ namo ma Uhuru mĩaka 10 na Ruto mĩaka 10 niĩ hau nĩho ndĩrauga hau tũtingiuma tũgũikara tũrĩ a hustler nation tũtigĩrĩre thĩinĩ wa Kĩrĩma thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twagĩa na bargaining power ya kũiyũkia gĩtĩ kĩa deputy president tũtige kwĩenda mũno tondũ nĩ twathana hĩndĩ ya Kĩbakĩ mĩaka 10 nĩ twathana hĩndĩ ya Uhuru mĩaka 10 ona mũndũ ũyũ no anengerwo na ndirauga andũ a Meru nĩkĩo marakiuga atĩrĩrĩ tondũ inyuĩ mũtirĩ na gwathana mũtigĩtũne gĩtĩ nĩgetha na ithuĩ rĩu nao rĩ kũringana na kura ciao ũrĩa cigana rĩ mangĩcieheria thĩinĩ wa Mount Kenya region ũrĩa igana toguo rauga nĩ marĩ na east na west kũu nĩ gũtukanĩrwo matukanĩrwo nĩ tondũ matingĩkorwo na numbers cia kũhota bargain gĩtĩ o gĩothe thĩinĩ wa bũrũri kwĩragwo rĩngĩ ũtongoria ndũnengeranagio ta mũgate atĩ nyita ũthiĩ ona kũrĩ kwarĩ na kĩrĩko no nginya gũkorwo kwĩna interest ũguo mũrakiuga ha ũguo na rĩngĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere angĩkorwo mũkũnegotiate rĩngĩ na baigĩrĩ nĩ kuonania nĩ mwagĩcoka thĩ mũtirĩ na bargaining power ta rĩu mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa manegociataga na Ruto nĩ anĩrĩire gĩturũ nĩ ararũgama president nake mũtongoria wa bũrũri akĩkĩona rĩu rĩ aya nĩ atongoria rĩ no rĩu inyuĩ mũrenda kũnegotiate na baigĩrĩ kũndũ kũngĩ rĩ Raila arakĩenda gũtuĩka namba ĩmwe no ngĩkĩnegotiate nake na tiga kũnegotiate na Raila nĩ tondũ arenda gũtuĩka president nĩgetha etĩkĩre akũgwagũire koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona ithuĩ enye nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ tutingĩhota gũthiĩ mũno tutingĩhota tondũ rĩu nginya kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũcereirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩgĩthiĩ nĩ tũkebanga 2027 ũndũ ũmwe ndĩraiguire atongoria arĩa mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ mauga rĩ maraugire ndĩraigua gavana wakwa agweta wega makĩria gavana Mũtahi wa Kahiga arauga ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũrahũra na tũtinoka mũcemanio ũyũ kũhũra mũndũ na tũtinoka mũcemanio ũyũ kũregana na mũndũ na tuga Koimbori gũtirĩ mũndũ ũndũ mũrekire mũcemanio ũcio ũrarĩ wa tũhũ rĩu ndĩrauga rĩu mĩario ĩrĩa ĩraririo na ndirenda kũhũrana na woni wa Mheshimiwa Koimbori tondũ ngwĩciria hihi kĩrĩa aretagĩrĩra nĩ declaration ya mũtongoria ũrĩa ũgũcagũrwo na ndanakĩigua koguo according to him rĩu hatirakĩ na maumĩrĩra kĩrĩa ndĩraiguire gavana wakwa Mũtahi wa Kahiga auga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ tũrahũra ithuĩ tũkire gũkũ ta andũ a Mount Kenya nĩgetha tuone kana no tũhote gũcokanĩrĩria andũ na nĩgetha twamacokanĩrĩria tũkorwo tũgĩciria njĩra ĩrĩa tũgagĩthiĩ na tũkahota kũbargain ũhoro wa kũbargain ti ũhoro kwenda itherũ nĩ tũkũbatara ndama citũ tũgaciga igũrũ mũno nĩgetha ona kũngĩgatuĩka ona kũngĩgatuĩka atĩ tũroya namba igĩrĩ rĩ tũtiroya namba igĩrĩ tu tũroya namba igĩrĩ no tũgacoka tũkoya indo ingĩ cia bata makĩria tũtiroya namba igĩrĩ tũcoke tumĩrie na mara aca nĩ tuoye namba igĩrĩ we nĩwe namba ĩmwe we nĩwe twanengera kĩongo no ithuĩ tũcoke tũthiĩ na kũgũrũ gũtungu na ũkũngĩ gũtungu ona guoko kũrĩa gũtungu na kũrĩa gũtungu ona kũngĩhoteka mbaru tũthiĩ na ciothe koguo bargain ĩrĩa tũgwĩka nĩ bargain yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ nene makĩria na nĩ ũhoro wa ũrũmwe angĩkorwo roka gũtũteithia kũbargain
tucoke okuri raia tumiurie mukwenda tubangaini nao mukwenda ko ni gwakinya ihinda riu tondu nao ugituike ati nio magoga kubangaini na ithuĩ tungikebanga tutie no kono tungibanga we uguo na tuituke ni tugoga gweka ati no tungiko tutirahota gukinya hau wakinya haria biũ ri no tukorwo twina bangaini iriho ira tugukiuria raia mukwenda tubangaini nao tubangaini na Raila na tubangaini na Ruto haria eri nao matuire uratunengera kina uratunengera kina nigetha at the end of the day no nginyagia tugerie ahora othe tungihotana niguo njugirwo haria mbere-ini na mheshimiwa uga siasa ni interest either namba ĩmwe kana namba igĩrĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ no nginyanagia Mount Kenya ĩgathiĩ na mwena ũrĩa mũtungu wa ng'ombe ĩno tũgũithĩtie. Aya, thank you. Ndĩrenda tũhinge nĩ tondũ wa mahinda na ndĩrenda kũnengeria ndagĩka ĩmwe na nĩgetha ũkĩre andũ a Juja ũrĩa ũkũmera na rĩu thaa ici mheshimiwa rĩu wĩ thirikari-inĩ ndũkamere ũhoro wa 2022 ũkamekĩra rĩu nĩ ũmere ũrĩa ũramerire ũkũmekĩra waingĩra nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici. Wa mbere nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau na no wega kuga nĩ kahinda ga kũrutĩra Wanjikũ wĩra na ta ũrĩa ngwambĩrĩirie kuga project ciakwa ũrĩa nderanĩire nĩ ciambĩtie kuoneka macinani. Nĩ ndĩrahingũrire barabara ya junction kũrĩa Theta gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Ndururumo na rĩu contractor ekuo na matinga mekũu magĩthondeka drainage na kũmĩhihinya ĩkorwo ĩ bara passable kana ĩkorwo ĩkĩgereka hĩndĩ ciothe. Oho no wega kuga kwĩna bara ndĩrageria kũbuata na ndiramĩkorire nĩ he mbia cia gwĩkĩrwo rami. Bara ya kuma junction gũthiĩ kũndũ twĩtaga Ngoma Tupu kana Juda bara ĩyo yothe nĩ ĩrekĩrwo rami ĩikũrũke ũguo na bypass yothe bypass ya mwena ũcio wa Theta. Ũguo na njĩra nguhĩ wĩra nĩ wambĩrĩirie na ona hena bara ĩngĩ ndĩrahingũrire na contractor bado ekuoya Murera mwena ũrĩa ũngĩ wa Tol na wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ wega mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no wega kuga tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ ngũkorwo ngĩheana basarĩ kuma mweri 18 kuma mweri 18 basarĩ cia boarding school na cia university na cia colleges ndĩna milioni 25 million iria ngũkorwo ngĩciheana nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gĩthomo. Gwakorwo gwĩ Friday na tũgũciheana na mũtaratara nĩ ũndũ wa COVID-19 tũkĩgeria kũnyihanyihia wĩingĩ wa andũ tũkũheana gwa kahinda ga thikũ 5 cukuru ciothe cianjĩtie na A nginya E tũkaheana mweri 18 mweri 19 tũheane cukuru ciothe cianjĩtie F na L tũthiĩ ũguo tũheanĩte ũguo na alphabetical nĩgetha tũnyihanyihie mũhatĩkano wa andũ aingĩ kũrĩa macinani kana harĩa Toro harĩa tũheanagĩra basarĩ harĩa CDF andũ magoka hau nĩho tũgakorwo tũgĩciheana na nĩ mbeca nyingĩ na twaikaranga mweri ũmwe ũgĩthira ndĩna milioni ingĩ 12 ngũmarehera o cia gĩthomo. Mheshimiwa nĩ ekũruta wĩra ũrĩa araiguĩka nĩ ekũruta wĩra ndagĩka ĩmwe. Rĩu naniĩ nĩ ngwenda gũkĩgeithia andũ aitũ a Nyĩrĩ kana kũmacokeria ngatho pia na ona makĩria kũrĩa ngĩciarĩtwo kũrĩa Mũkũrwa-inĩ na ngĩmera atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ ndikĩhana atongoria acio ũraigua ngiuga hagũta niona ndauma haha thaa ici ndĩrathiĩ kũrĩa macinani nĩ nyendaga gũthiĩ kũu gũikara thĩ na andũ aitũ nĩgetha twaranĩrie na tũthikanĩrĩrie tondũ ona niĩ ngĩikarĩte ũguo rĩ ũragĩciria na hau mwaka wa 22 no njuge wa 2022 tondũ no amenya ni nani ndikire ndacagũrwo nĩ raia nĩ hetwo wĩra nĩ MCs na ndĩmarutagĩra na kwĩnyihia kũnene no ũhoro wa ma nĩ atĩ mheshimiwa Koimbori wa gĩtũro yagĩka rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ okuo no ithuĩ no tũrageria gwĩka atĩa no nginya tũrute wĩra na hinya ona ithuĩ twĩiguithanie na andũ na nĩgetha mamenye ithuĩ tũkoragwo kuo Ngai atũteithie na Ngai mbere. Thank you. Thank you mũno. Nĩ wega mũno makĩria na nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩũka tũgacira merĩ matatũ ngatho cia mwanya na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte tuma na Spika wa kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ mheshimiwa John Kaguchia na tuma na mheshimiwa wa kũrĩa Juja mheshimiwa George Koimbori na nĩtũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria ithaa rĩrĩ gũkorwo ngĩnengereria Wangeci wa Kariuki na nĩgetha akorwo agĩtũtereva thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkira mĩciĩ kũra nĩ tondũ wa kũigĩrĩra ngoma kũmbĩ-inĩ Wangeci wa Kariuki akorwo akĩingĩra no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa tũmũrĩke thũgũrĩ ngwara-inĩ.